Tũtagwo Chef Patrick Mwangi Moita kuma kũrĩa mwena wa Ramsha vibes. Na mwe tũgũkorwo o mwerwo tũgũkorwo tũkĩruga kĩndũ gĩtwo tropical smoothie. Yes. Chicken gizzard. Na pancake. Na pancakes. Haya, iretwo tropical niki? Tropical ni kuga matunda marĩa me cama. Aha. Matunda twĩ cama. Yes. Kuguo turatuka haha twĩna inanathi. Nĩ rĩrĩ ũũ rĩrĩ? No rĩrĩ agĩtinangio. Marigo, twĩna macungwa na twĩna maembe. No gũturĩa gĩkĩra hoho. Hoho nĩ ici. Nĩ yake rũgĩtwo gizzards. Okay. Na no twĩruga pancakes. Twĩruga pancakes. Gizzards citũ ndĩra nyonie mũrori ũrĩa tuciĩkĩte nĩgetha tũkĩmenye ũkwanjĩrĩria ha gizzards ĩtagwo mũtiririkanie gizzards na Gĩkũyũ ciĩtagwo atĩ. Nĩ kaigagio. Kana nĩ ndora kana onawe nĩ kaigagio. Yes. Ndiũrĩte mũno. No ici nĩ cia chicken nĩguo. Chicken. Aya chicken gizzards citũ ihana ũũ. Nĩkĩo ũciĩkĩte? Icio no gũcamũra. Okay. Ngekĩra gacumbĩ kanini. Yes. O ũguo tu. Tũgũkorwo tũgĩcirĩkĩrĩria haha. Tũkorwo tũgũkorwo tũgĩcirĩkĩrĩria. Okay. Kuguo ici nĩ icamũrĩtwo. Ndikwenda ndĩcinyitĩre ha nĩgetha mwĩroreri witũ akorwo agĩgĩciona ndiĩ kana apple iko sawa. Yes, igĩtariĩ ũguo. Nĩ kaigangio ga kĩndũ gĩgwĩtwo chicken kana ngũkũ na tũgagĩcamũra. Yes. Tũcoke rĩu tũgĩcikarange harĩa nĩguo ĩmwe kwa ĩmwe chef agĩtũni. Nĩ wĩkĩrĩte gacumbĩ chef? Hena gacumbĩ kanini. Okay. Nĩ ũndũ wa kũrehe taste. Ũgũcamũra kahinda kaigana atĩa? About 10 okay to 15. Aya. Tropical ĩno itũ rĩ macungwa mago matinangĩte kana matunda moko na ndĩmatinangia atĩa? Kwanja na mananathi. Okay. No mena wĩra mũingĩ. Okay. Nyambe ndĩrĩicũhie. Nyambe rĩicũe. Rĩicũhagio kuma ũguo ũguo. Njikũrũkĩte. Okay. Aya. Hoho icio. Sorry, okay. Ũkorwo ngĩthondeka chicken gizzards. Okay. Kwanja na itũngũrũ tũtinie in julienne. In julienne tũraihu. Tũraihu. Haya, twakĩanjia gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo smoothie mũthenya wa ũmũthĩ mwaiga kĩndũ gĩgwĩtwo tinning of inanathi. Reke ngwĩre nĩ rĩkoragwo rĩna wĩra no mwathani arĩ ũgĩtĩinĩ rĩa ndagakahiũ. Ndakahiũ kũgĩ na nĩgetha tũgĩthondeke tropical smoothie na twĩrwo nĩ matunda marĩa me cama na no twĩruga pancake citũ. Right. Nake mwena ũrĩa ũngĩ chef nake igũrũ wa kĩndũ gĩtwo gizzards. Nĩ cikaraga igĩkahĩa? Aca. In fact ona nĩ mathaa ndĩrarora mũno. Tondũ kĩhumo kumuona haha kahinda gatarĩ kũraihu. Ũkumuona agĩcema haha. Ĩno citikaraga mũno. Yes. No kaingĩ twĩtĩkĩtie breakfast no nginya tunyue na kĩndũ kĩhiũ mũno makĩria ta ithuĩ atumia. Hatarĩ na gacai. Igua tũrĩ andũ ahatĩrĩrie. Breakfast we nĩ ya kĩndũ no nginya hakorwo na kĩndũ kĩhiũ. But ndona ĩno nĩ ũranyua na kĩndũ different kĩhehu. Yes. Okay. No option njega. Option. Na nĩ much healthy. Kunyua kajuice rũcinĩ tũmatunda. Eko healthy. Nĩguo. Okay. Haya. Gĩtũngũrũ gitũ nĩ kĩarĩkia gũkorwo gĩ tayari. Nĩgetha tũgĩkarange rĩu ũkwamba gũcicamũra ũcoke ũcikarange. Nĩ njamũre. Yes, igwe no ciuge ũguo. No ate? No ciuge ũguo no cigũtake. Itarĩ karange. Itarĩ njamũre. Okay. Nĩ cikuoya kahinda karaihu. Gũcamũra nĩ kuhihagia. Nĩ gũkuhihagia. Process ĩyo. Okay. Haya, ũgagĩkĩra gĩtũngũrũ gĩaku. Maguta. Sorry, maguta. Na nĩ ndona nĩkĩ kĩndũ ndona. Nĩ ũgwĩkĩra ginger garlic kana kĩ? Kana icio no gũkaranga tu? Ici no gũkaranga ndĩracika ci dry fry. Okay. Cika dry fry. Ndimũ nacio nĩ ciaku? Kana no? Ndimũ no cia juice. Nĩ tũrekĩra juice smoothie ĩno? Nĩ ũndũ wa kũregulate. Ngugaga nĩ matunda matheri. No twĩkĩra ndimũ. Nĩ ũndũ wa kũregulate cukari wake. Na no optional. Nĩ optional. Ekegũria difference between ya smoothie na juice nĩkĩ? Smoothie nĩ bananas, marigũ. Irigũ, okay. Waigũithia irigũ ĩyo ĩgatuĩka smoothie. Nĩ mata.
Oh, juice then no matter ne juice. Juice ni mai. Okay. Ta mai. Okay. Na maya mangi matunda mothe me hano mathondeke juice tigo o kindu gigwitwo irigo. Right. Kugo wongera irigo. Okay, irigo igatuika smoothie. Ni ndiratema muno he. Makosa. Karia. So you okay. Iria naryo niria mutu wa pancake. Ha tutaririe uria uhuraga mutu waku wa pancake. Kana uria mundu ni kuhura mutu wake. Tukwaji na iria. Aha. Tugwikira half. Okay, gikombe ni half liter. Half liter, okay. Aha. Half liter kugo ni ugurite riria tugura aria 500 ml. Uko tugwikira sukari. Okay. Sukari, twekira karia, twekira sukari. Giza zikuria mahuta no marahiuha. No marahiuha. Tukoroga. Oh, wabe situkanie. Wabe koroge. Okay. Arikia hau. Twina matumbi. Ucoka ikira matumbi. Aha. Na ni kuri pancake itari matumbi. Ni kuri eggless. Aria matari ya matumbi. Andu me allergy ya matumbi. So o substitute naki. Kana ruo eggless irigagwo gwitari matumbi. Okay. Dinner substitution. Okay. Andu ona gacia cijaga ndu maundu maingi matiganite kugo egwikira ndugwikira matumbi. Ne ku affectika. Ungiawika ndingi affect. Okay. As no ikumai pancake. Matumbi ni mote gukorwo namo. Afu tugukoroga. Kuona ta ndageria kuoya inanathi riu na uge wakwa. Aya, joke ndike ate. Ndire tirangi. Gutirangi. Pieces to me. Kuhe vanilla. Oh, ino ni vanilla ni akuruta mucamo wa matumbi. Oh. No wekira iyo ni essence ka ni ino ni essence, vanilla essence. Essence. Na ni kuri ni ngiko vanilla ke difference ya essence na ni ora. Ni vanilla. Haya, okay. Maguta ro ta mahiuhire. Ikira. Nigetha tukorwo tugikira. Haya. Uguo ya kuruta. Gitunguru. Right. Haya, wekira gitunguru ru ne giza ziru cia ngikaranga ri. Ine gizzards. Yeah. Gikena mbere o wega mwirore ni turaruga kindu gigwitwo tropical smoothie itu na turahariria matunda twina inanathi na tuikaga smoothie tondu wa irigo wekira irigo ni yatuika smoothie ewegi ni juice. Okay. Ni ndira uria tugututinia. Ataro tutinye tunini. Okay. Ndo blending. All right. Yete we. Disi jike blender ini. Kana okay. Ni gutuika multi purpose. Okay, betu gikire haha. Tugwikira hoho. O thini wa okay. Na ndona acio nacio na Julian style. Ciothe wajia gitunguru na Julian indo ingi ciothe cikorwo ci. Iguthiĩ Julian all the way. All the way. Okay. Right. Wega ta wega wekira gitunguru. Soko gekira. Koroga. Dinia riothe. Ya. Mwathani, ngaraitwo nĩ mata. Ngũrĩa kanyama. Gitunguru kiahĩa niguo ruto gukorwo tugikira gizzards. Rĩu gĩtũngũrũ na hoho nĩ ciahĩa. Aha. Rugo tugukorwo tugikira gizzards. Haya. Soy sauce. Soy sauce ĩrĩa dark kana? Ni dark. The dark, eh? The dark one. Okay. O kanini. Instead of gizzards, hana kindu kingi ungihuthira kana iyo niyo ideal na uhuthire gizzards niki? Okay, gizzards ni part ya breakfast menu. Okay. No kwi ingi ciko ta liver. No uhuthire liver. Iyo ta breakfast. Yes. No gizzards ni part ya chicken iria ihuthagirwo muno kwi breakfast. All right. Haya. Kindu gĩgwĩtwo inanathi nĩ ndarikia. Kuguo rĩu ukwenda ndie kindu gĩgwĩtwo
Iwapo. Kuna gutinirie ki? Kudiria mangoes. Aha. Oh, mangoes, sorry. Mangoes. Nidirario nura. Mangoes no tinio. Oh. Okay. Afu kuweka hiyo kaka kanini. Oh, yes. Wasoko karuta. Okay. Afu ukashirikania. All right. Haya, tukaithi na mbere o wega riu ni kindu gigwitwo smoothie turakihariria na ugire matunda maria mecama ni mahuthagirwo ni indo tropical. Okay. Kuo indo ta passion tingikora guku thiini. Acha. Oh. Passion muno ihuthagirwo kuthondeka passion juice. Maembe kaingĩ nĩmo mahũthĩkaga. Maembe, orange, na pineapple. Okay. Haya, tũgaithi na mbere o wega tũraruga kĩndũ gĩgwĩtwo gizzard citũ nĩcio mũndũ gwĩtwo chef aragĩkaranga harĩa na nĩ mwena ũyũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo smoothie ndĩrakĩharĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka tropical smoothie Tucoke. Tucoke haha gũu tũgũkorwo tũgĩkĩra mũtu. Twekĩrire iria, twekĩra matumbĩ na vanilla essence ya kũnina mũrukĩ wa matumbĩ. Cukari. Aha. Tũgũkorwo tũgĩkĩra mũtu witũ. Mũtu ũgũthima atĩa tondũ ta rĩu wendo na wewe of course kaundiĩ kana nĩ gathime no mũndũ ta rĩu iria na mũtu wekĩra haba lita ũgwĩkĩra mũtu ũigana atĩa kana nĩ ũrĩa ũkwenda ikorwo thick. Bata nĩ wakoroga mũtu waku ndũgakorwo wĩ thick mũno. Okay, ndũgakorwo wĩ mũmata mũno. Ũigananĩrie. Ũkorwo ũigananĩrie atĩ ũndũ no ũtahie na wĩkĩre pani. Oh, okay. Ũguo ti mũno na ti mũhĩnju mũno. Ndũgakorwo wĩ mũno na ndũgakorwo wĩ mũhĩnju ningĩ mũno. Okay. Ha. Wakiũhũra kanyamũ na kaingĩ na no ũhũre na gĩciko. Ĩno nĩyo whisk. Getagwo atĩa whisk? Getagwo whisk. Nĩyo mũno kaingĩ ĩhũthĩkaga. Nacio gizzards kũrĩa no iratoreka. Wongerera soy sauce. Ndongerera soy sauce na ka black pepper. Tiguo gĩkĩrĩte kĩrĩa tũgĩkĩra kana ũkongerera kangĩ. Aca ndũkuongerera ndĩgakĩrie taste. Okay. Ya cumbĩ. Gatigakĩre. Right. Icio na ngai nĩ ironeka itirĩ na mĩharĩrĩrie icio ciĩ sawa. Icio nĩ hĩu. Icio nĩ tayari. Waitie wega ta wega. Yeka mwaki. Aha, kanyihiria. Okay, rĩkia. Kali tũmaĩ tũ. Kuhura mũtu wa pancakes. Right, wathi na mbere o wega mwĩroreri. Chef Patrick, excuse me, agĩtuonia gũkorwo tũgĩkĩruga pancakes citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũrarĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo gizzards, chicken gizzards na nĩcio kĩharĩria harĩa na agĩtuonia ũrĩa gũgũkorwo gĩcithondeka na ni haha ndĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tropical smoothie. Ĩyo nĩyo ndĩrakĩharĩria ĩna maembe, ĩna inanathi, ĩna irigo na ĩtwo smoothie tondũ wa irigo waingĩria irigo hau rĩtuĩka nĩrĩo smoothie na nĩ matunda marĩa me cama makĩhũthĩkaga ta marigo. Excuse me, we kaina biribiri twahũthĩra? Acha. Kana nĩ rĩna rwakwa? Hena ka black pepper. Hena black pepper. Oh, hena black pepper, yes. Kata kĩo ndĩraigua hena ka biribiri karatũma njĩke atĩ. Agũthimũra. Ndĩraigua ke mwena ũrĩkũ? Koguo ndĩrawĩkĩra kũ? Wathimũra mũno nĩ ũkũrĩa kanyama. Wena ma? Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Aha. Ũciru consist ni ura flow. Kwa mũndũ angĩenda mũritaritũ akongerera kamũtu. No kuongerera kamũtu. Aha. Na ndũrĩ na makũmbũrũ. Ndũrĩ. Nĩkĩ kĩheaga mũtu makũmbũrũ? Kwa gũkoroga wega. Okay. Okay. Kuguo mũtu ũhũre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũtigĩrĩre ndũrĩ na makũmbũrũ. Yes. Makũmbũrũ mothe nĩ mathira.
haya tena mbere guku thiini wa Kameme TV riu ni pancake citå riu ni kuruga twakinya riu hau ni ha kuruga no gahe no ndungi aca ha ti ndungi ithego ici ni iratemti guthuguna no kuria mucii riko ko sawa no ninaga kiria in fact mpici ri uria wa riko ndiriga hihi wa kuria kwanyu tondu ndikiwe kana ni mu apici ni mariagira irio riko sa no nginya ucame okay no ti kuria ni gucama ku ni gucama ti kuria ti kuria kuria mucii ni heithiragira riko uyu ka kuigura ri nyama yuma kiro ri wiro ka nuthu ukarigwo atiriri kulienda aje okay tuthiete wega icio ni cia hea icio ni tayari ici cia tayari na mashu what do you call it maembe ri no thie na makoro no kana okay ni nyama ya thiini tuika ni nyama ya thiini wika okay kugo makoro mabe maikare nja kidogo maikare nja tuko tukiuga ru okay pancake mikorogo yes obo ikire to maguta pani-ini na no ruge nginya na rugio ino ruge na rugio yes no enda muno pan ito non sticky pan non stick nigo pancake cia gustika nyite rugio okay ugo non stick nio njega right so thina mbere wega mimi hapa niko kwa matunda ni hindi twakenjia kuhariria kindu gigwitwo pancake cito nigetha ni breakfast umuthi ugire ni chakula cha kwanza asubuhi cha yetagwo atia kiamsha kinywa jamani na sasa maenda kunina githweri ni maenda kunina githweri cukuru kumani na ginya thaa ici ndioi kwaria ri ni uguo kwinishis ingirondete tera handu na githweri ni mahura ni uguo wito ni mucinga njirwo githweri ni aria githweri oi akumariria gikuyu akumariria gikuyu hai we githweri kana utukanie kana ucitukanie ci ciothe kiamsha kinywa nkio kiria rira icio cia mbere waima na toro nituo haya kabisa we breakfast yaku we maguta ndo na tawaita acha dithite maguta mario haha maguta mario thiini wa pani okay ugatahia riu tekniki no tukuhota kuhuthira ithui andu aria matarikiria matari ma chef tutaweza kweli no kahora pole tutawezana no kahora maundu ma no kahora okay haya ugeterera ndi gweterera what is the importance ya gweterera ugu the importance ni ikorwo ni anyita thi okay no this do ugithi kugarura ni wa no ni gutondora na uthanji gutinuka okay koguo weterera kaingi mami ndona agitwira iyo mamwena wa iguru kamenya riu tayari kugarurwo riu muno ithu turoraga na guku miena-ini wona yacenjia kara okay kamenya ni njega riu kugarurwo okay he andu matekiraga pancake ciao iria na ngona makirugwa na indo ingĩ ta kindu gigwitwo mala kindu gigwitwo cream utiganu wiha ni undu hihi mundu tari na iria ratha utiganu ni taste okay taste no mundu ni prefer taste yake okay riu nikio kaingi mundu kuyangi mahuthagira mai plain no ni undu wa taste okay koguo aruta wira umwe riu endo no watukania iria na mai okay na no ikuma irio sawa maembe mau nyongerereka na nona ta me sawa maembe me sawa no aji gutinia department ya kindu gigwitwo icungwa haya na ndona mwaki ucio ugathimira mwaki ungikira ni gwika kihimbirania ino nita cabaci ya mbere ni twekaga ati cabaci ka mbere ni twetagirira ni ka mbere ka ni ka muico ka mbere muno niko twetagirira no pancake ta cabaci ciarĩ ngumie we ndio ri cabaci wacigua gokona to ciakĩrĩagwo rĩmwe mwaka kuria December ikio twagĩcietagĩrĩra ũguo wacoka rĩu ũgekĩra maguta ici nĩ ciĩtagwo fluffy
Patrick. Ino nĩ ĩtagwo fluffy kana ĩtagwo fluffy nĩ ũndũ waki. Kana mau no marĩtwa pancake nĩ pancake. Pancake nĩ pancake. Yes. No anga fluffy no iria cia irio tagarũra na kĩrĩa. Okay. No kũhũthĩra pani ĩika. Ĩkagarũra. Na he nyonaga makĩongeraga cinnamon kai ĩtagwo ta iliki no wĩkĩre we nĩ wĩkĩre nĩ ũndũ wa taste. Icio no taste. Haya. Itunda rĩu rĩngĩ nĩ twĩkĩre kĩcungwa. Ndute makoro. Iyo no ũtini. Okay. Tũkũhũthĩra juice yake. O hihinye. Tũkĩhũthĩra juice. Rĩrĩa thĩiniĩ. Okay. Koguo ngũtinia hihinye. Yo aboige ukomatinia hanini. Hapo maige kando. Okay. Haya. Niĩ ngugaga atĩrĩrĩ tũkũmonũra tuikie rĩrĩ kĩna nginya icungwa rĩna nginya kĩrĩa rĩna nginya fiber ciacio. Aca. Kũu thĩiniĩ. Nĩ sawa? Maita merĩ. Maige ũguo. Okay. All right. Pancake ya mbere ĩ sawa. Nĩ ũkũhe nduge ĩmwe. Ndore ũrĩa kuba. Mabĩenjeraga nawe waruga ĩyo cabaci nĩ ũkũrĩa. Ĩyo nĩgetha ũruge rĩrĩ. Ĩyo nayo nĩ ya? Ĩno nĩ iliki. Iliki nĩ yaku? Ĩno tũgũkorwo tũkĩhũthĩra juice-inĩ. Nĩ gwĩkĩrwo juice? Iliki nĩ rĩrĩ na gĩthũngũ. Ndũndirikanie na gĩthũngũ. Cardamom. Cardamom. Okay. Nĩ ya kũhe juice cama? Ĩyo nĩ taste. Okay. Icio nĩ cia taste. I mean ya smoothie. We nĩ tũrahĩngĩca mwĩroreri tondũ tugire juice ndĩrĩ na irigũ. Ĩyo nĩ smoothie. Haya. Marigũ no gwĩkĩra haha? Ũkũruta ngothi igũrũ. Nyũnũre. Alafu ũtinie. Right, tugithiĩte vizuri. Na smoothie ĩkĩraga how long warĩkia kũmĩthondeka? No refrigerated. No refrigerated. Nĩ gũthiĩ up to 2 to 3 months. Irigũ rĩtikũiria smoothie ĩyo? Freezer-inĩ. Okay. Haya, ndinie tũnini kana? Tũnini tu. Ũguo. All right. Haya, gathiĩ wega ta wega. Ndeithia tũmaĩ tu. Consistency. No wongerere tũmaĩ gatagatĩ-inĩ? Okay. No, ĩno nĩ ya gwetha tu consistency yake. Ndũkũhĩnja mũno? Aca. Wĩ sawa. Okay. Haya. Tũngĩ. Nĩ ndona ndũkangĩgĩa ta andũ a kĩrĩma. Ũkĩgĩa tũni tondũ ĩyo njagi ĩngĩkunũka. Nĩ ũguo nĩ tuorĩra. Twathũkia rĩu mũtu wothe. Haya. Marigũ maya ndinie mothe? Marigũ ndinie. Ũkũtigia merĩ. Ndigie merĩ? Tigia merĩ. Haya, rĩu ndĩrenda nĩgetha tũthondeke juice itũ tondũ kĩhumo ĩ hakuhĩ gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthondeka. Nĩgetha tũgĩthĩe juice ĩno tũkorwo tũgĩkĩria irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, tũkwanjia na gũikia kĩ gũkũ blender-inĩ? Ona nĩ ikũiganĩra? Tũgũciĩka atĩ? Tũgũcihihinya? Tũgũciĩkĩra nuthu. Okay. Ngwĩciria ngakĩona ta twĩ sawa. Rĩu nĩ gũikia haha ha blend. Haya. Mimi niko tayari sasa for blending. Niko tayari for blending. Haya. Na nĩ kũrĩ blender na juice icio nĩ ũrĩtũtarĩria. Nĩ kũrĩ kia specific. Yes. Kia juice. Okay. Ĩno tũhũthagĩra blender nĩ multi purpose. No blend indo ciothe. Haya. Aha. Kaba wakĩmatukania. Tũgwĩkĩra nuthu. Na they are very colorful. Nĩ maroneka me mathaka mũno. Juice kĩrĩa tũkũhihinya ĩno njungwa? Haya. Aha. Haya. No mekũiganĩra hau mothe? Nĩ ũũ? Gwĩkĩra ũguo. Hau hekwenda rĩrĩ, hekwenda ngima.
Na iliki no turekira? No turekira iliki. Okay. Kohinyira. Yes. Na udore pancake. Ngorore pancake mwena uria nigetha ndikirore kana okugarura na tong. Ni umireirie kweri? Yona tariri. Tagoteria ringi. Aha. Kuhorete. Ndio mwaki munene. Okay. Ha kwigwete ndagitari haha ndirona ndirehoka muno kiambe iki ati hanini reke ambe yumiririe ringi yumiririe ringi ndika twaithii na mbere wega gizzard citu ci tayari na ni thaka ni njega muno makiria kindu gitu kaiga ngio ka nguku na twaharire na pancake na turaya kindu kigito tropical smoothie ya matunda na riu ndirakera nigetha tukorwo tugikingira haria tukiblend matunda maitu nigetha tukorwo tugikiria a smoothie njega wega ta wega na Natageria ura roho andeithia. Atania ni etikira. Aha. Sawa. Sawa no ni njue ni gwituika brown mwena uyu ungi tondu hau ndigwituikite brown maguta ndikuongerera me sawa hau no kuhura tukuhura iyo no kuhura. Yes. Ugo ino ni breakfast mundu angiroka kuria mwena wa Arusha ni gukorwa akimiona. Okay. No tugwikiraga ndimu. Tugwikira ndimu. No ni undu wa ku balance. No ti ndimu nyingi. Just tasigana. No igire. Ndimu igire. Ni undu wa ku balance. Sukari wake. Ici between ndimu ino na ria imported ni riko njega? I prefer ici cia guku. This one. Why? Ni undu wa taste, the African taste. Ni njega. Okay. Cia guku ni authentic demo taste. Naka kumoni yake hure blender. Ni ukiangambia kuliona ni rata ni brown. Ni rata ni. Tugwikira iria. Okay. Kuo smoothie. Ndoka. Smoothie tu ina mananathi, ina mashugwa, ina maembe, ina iliki ni twekira? Iliki ni twekira. Kwamba kuhura. Tukwamba kuhura. Haya, kihumo we mwega? Muno, mwega inywe? Ithu tutina. Ndina kauru. Ni we kaiga ngio? Niko kiu. Kaiga ngio? Niko kaguku. Kabisa kwa raigura. Nime tugwetereire. Ndoka. No ni hore, ngai igamba gataragira. Henge ngiokeria mwana. Ici. Aha. Sawa. Era nginya mambo iro. Era nginya mambo iro. Mato. Matuke. Asa, mo masamure. No Kameme masamuku, Patrick. No Kameme masamuku. Acha ti masamuku. Riri musayo gukinywa. Ni manyuagwo? Matupe. Musayo ni kunywa. Haya. Riu hau ri ndimutigire mwena ucio nginya ndimwihokete nginya nimugutuihurira chef. Twiyo hau ri. Nike njore kana ni ngwikira imwe haha. Ino kunyura uguo? Ne ndu. Ya asa, yo ni vanilla essence. Yo ni akuruta keki ya matumbi. Okay. Ko taste. Kaka taste kawe? Ya matumbi. Dini wa pancake. Oyo we sawa. Consistency. Consistency sawa. Na hiyo mwaki iko sawa. Bas. No itire kunene? Ni ndiku. Ni cia hia. Ketwambe tuihurire twina cio haha. No tuiruga pancake. Pancake kuruga, kuruga. Riu ri ukunjira uria ni wahora ndahoria kamwaki. Ni wahoria? Yes. Ndige we nditigirite mwaki ta thiku. Riu ni kuihura. Iyo ekira ni iliki. Iliki ni tuge ni cardamom. Ni cardamom. Ni akuongerera riri taste. Okay chef athiuki nigetha okirwa gituihurire ni kwenda kuihurwo ni mundu uri uramenya riri. Ici aturikariti mutu ri guthira uria nduhurira mutu we muingi. Mutu no nginya twiruga kiria pancake iki. Tuihurire nigetha riri. Utago ici cia thiini. Icio cihuthagirwo. Okay. Ni twakuongerera cama. Tutu ni twakuongerera. Na no uhuthire ria ya powder.
No nĩyo njega. Ĩno nĩyo njega. Okay. Kwa juice. All right. Nĩ ũrenda ngũnengereria. Nĩ rĩrĩ. Thani ĩkũ? Gũtirĩ na thani. Nĩwoka. Nĩ wewe ũtigĩte. Kora rĩo heo horo. Oh! Kazi kwa huko hizi. Kitamu kwa huko. Hapo wewe. Nĩ akaurikenia kĩ githĩ? Kire kwa sa aigotwa wamya wasagia tene tiga ici cia thitima mwakorera atwari kiria kia. Kĩhambaga kĩrĩa. Ya nditho. Ende. Make way. Hai tupai. Chef. Yes. Nĩ kũihũra rĩu. Nina ndagika ĩmwe ngorwo ndĩte. Wĩraga nyendaga kũrĩa niĩ itanagia na competition. Koguo ndĩna ndagika 1 for eating. Na nĩkĩo ndoka. Yes. All right. Yes. Smoothie tu tayari. No ngena process ya kũihũra. Acha. Nĩ thito gũitĩrĩria ngirathi. Kate. Iyo no clear. Haha ũguo. Ngĩragereria gagũkĩra ũbwe. Ndakũrũra othe. Kĩra sika. Noreria. Kĩtu one ũrĩra kũrũrũ ici nĩ tofauti no. No he chafu thani. Thani ici haha. Ĩno rĩ, okay. Ana. Haya. There you go. Kanyitĩte wega. Smoothie tu ĩna irigũ, ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ndona ihembe. Ihembe, inanathi, icungwa, ndimũ na kĩndũ gĩgwĩtwo iliki kana cardamom. Cardamom ni kĩisa. Nĩ gũkĩihũra. Patrick. So ndio. Yes. Ngenda tukĩrĩkania no. Weka hapa. Ũhoro ũcio. Mimi hapana. Ha no kũhororera. Hena process. Acha. Habatire process. Okay. Kihumo. Nĩ ũkũnjĩra nginya ha. Ngĩkwĩra yũria. Na nginya nyinainie. Yũria ngũkwĩra. Haya. Nĩkaihũra? Ĩkĩra. Weka. Mũthĩ ndorĩnye. Kũrĩ ici ciothe. Rora rĩu ũkoraga kana ciganana. Ndona nĩ aiganania wega. Oya irio. Yapo. Thank you. Idukangaure. Atikama. Ngaure ki? What do you mean? No ngauring. Siwezi. Ndio wase jirori bwe. Wewe. Haya. Leta huyo huma. Tuhumishe. Bonyite no. Nyitirira hau. Nyitosho. Unyitirire guo. Na ndwage. Na ndũgathoke. Tu sawa? Iyo sawa. Ndĩrĩ kũhoeta rũcinĩ. Tu sawa? Akĩrwo tũhoeire. Bas. Yambĩrĩria tũtũ. Tũtũ iganĩte. Nyitirira hau. Nĩ cama. Nĩ sojo. Okay. Oh, jigirira hau. Bas. You're plating. Ni ũguo rĩu gũtirĩ maũndũ maingĩ. Nĩ sawa ai, no igua. Aga kwa baruhia no ungakũhe mũthuri we. Aga kwa baruhia ungakũhe mũthuri. Nĩguo nĩ ũgũthiĩ mahũraga mũndũ ũgũjua. Icio nĩ meats. Tatu rĩa kwanza ũngĩkora mũndũ ũgĩtwo chef. Ngore kũrĩa Ramsha Vibes mwana Instagram, Facebook. Na kana namba ya 0705 966 966. 0705 966 966 kana 0745 22 82 38. Tũrĩa hau ngethia my dad Erastus Moita na baba mukuru Peter Maina na my mom Helen Jerry. Mama no reko. Mama na kũrĩa Nyandarua. Ũndũ wĩtwo Matindiri. Okay. Kabisa. Thengio mũno. Gũtũharĩria irio njega. Rĩu nĩ hĩndĩ sherehe yake anjia. Tigua. Ona tũi festive season. Rĩu nĩ sherehe rĩu. Ha nĩ kũhingũrĩra ndaũ gũthiĩ. Rĩu jimu bye. Mũndũ tiga Nyandarua handũ. Pancake icio ina. Nĩ fizo.
ni vanilla. Kejue kadamu ni kana asama ha. Oh, do kude. Kwa jamaa. Kuda. No kuda. Thank you.